Gatho nyingi muno mwiroreri wa Kameme TV ni rucine rwega muno twacemania haha ringi thiini wa muthigi wa ruriri ni muthenya wa kwifarita muthenya wa Friday guguo twarikia haha twanjirie kwifarita thiini wa studio ni njethagwo Ndung'u wa mburu na gwituri kuria Karatina na Karatina ni iria Karatina thiini wa gicigo bunge kia Lari kaunti ya Kiambu thiini wa studio twina Madam Gladys Charia. Good morning. Na twina wakili Kahuthu wa Maina ni gatho muno ni undu wa guka wakili Kahuthu wa Maina no urarugamirira ahuria biashara a Shisha bogeithania ha kamwira tuthiete na mbere mwega inyothe athikiriria aitwa Kameme na haria muri ndamugeithia kiroko iki umuthi na muno muno ngobia kugeithia andu agwitu kuria muci wa Laikipia county ndamugeithia muno na ndugu ni gukuihoya hanini mageithio ringi kidogo na macokiria gatho muno ni andu manyiteire muno nimenda andu ke speaker wao na ore wagithire no tugucoka ringi tukariria hau rite ringi ni wega muno andu Laikipia na ngeithia na mbego tutindia wega ni gatho muno ni undu wa guka nigetha twaririe maundu megie bani ino ya Shisha unginyita ngatheti ya The Star karatathi ka namba 11 karatathi ka namba 11 karitie uhoro wegie bani ino ya Shisha na kiria kiratumire jaji akorwa giteaniria guteaniria ihoya ria bani yo ikorwa igikwa suspension nona thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwiriri ni ininite Wendia huthiri na uguri wa Shisha guku bururi-ini iria koretwo ikihuthirwo ni mbeu njithi na njira nene muno murugamo uyu ukite thiku nini thutha wa bururi wa Rwanda gukorwo nao magikira mukana unyui na wendia wa Shisha o ndumwe na thirikari ya bururi wa Tanzania. Bururi wa Kenya ugukorwo uri wa gatatu kuhura na kaimana na unyui wa Shisha no na kuhana ro uguo ri ene irabu ni mareganite na murugamo ucio na makambika cira igoti-ini kuregana na itua riri. Ugucia wa Shisha ukoretwo ri undu tugiritio muno ni njamba njithi guku bururi-ini na mabururi mangi ma Afrika. No kurumirira mathina maria mumanaga na unyui wayo thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwiri ni hurite marufuku wendia unyui ona uguri wa Shisha kuma mabururi ma nanja. Kugerera ndumiriri yake watho thirikari yugite uguri no urehi wa Shisha kuma mabururi ma nanja ugukorwo ari mugaru na gicunji kia watho kigana rimwe ria 63 kia ugima wa mwiri. Oho ni heanite mukana kuri ene irabu na biashara cia Shisha makiuga ni mekuirwo makinya marumu make watho. Mwena-ini wake uria mwari muikariri giti wa ruhonge rwa kuhurana na wendia wa dawa cia kurefia John Mututho ni okirire thirikari akiuga ni yo ihinda iraya magigatacukia ikinya kuona riu ni miaka 3 mihituku. Keria minister witu wa health gatho tonda na mberia gutanganga gutira kiuga ngenge athi straight to the point. Shisha no mwaka ikajwo. Shisha ni urogi na Shisha ni urogi ni ndo wake wa mbere umenye Shisha ni baki gutire kindu kimwoyo kingi kiriaga baki tiga mundu. Mututho ni oretie thirikari eikie ngono mgucia na mwendia wa Shisha kuona ugucia wa Shisha ni ugwati munene hari ugima wa mwiri. Baki yo igagirwo ikara iguru rera riu ria carbon monoxide ni rio mundu agucagia rera ukongera carbon monoxide ukongera dawa ira ndamwira 5,000 4,000 ucoke wongerere flavors ya mekiraga dawa cia kulevya maita 19 tofauti kutegemea ni iriku utigire mwitaga vanilla na strawberry na ndo dawa cikaragwo kura ni heroin, cocaine, amphetamines na iria giciothe cikaragwo cinya mwira. Shisha ni kindu kiuru pio ti kindu gya kwaririria. Ni akaire thirikari eteithia aria makoretwo makigucia akiuga ati ti uhoro muhuthu mundu gutiga oro rimwe ili ugithurira we mwenyewe uthie nigetha meke detoxification marute indo icio cithini wa mwiri waku tondu igwa ni wirogete kuigana na ndimwire dawa imwe iria mukuheo ugikara hau utweke patient wone na ore mathumo maku magikwa analysis wa maka muno no mwaka wikwa detox. No na kuhana uguo ene irabu guku Nairobi ni mokiriire itua riu makiuga ni meguthi hathara ta huri biashara. Kama serikali wanavyosema kuwa watapea vijana kazi, sisi kama kampuni tuliandika vijana kazi watengeneze Shisha angalau familia yao iweze kupata riziki.
Sasa hivi tumewapigia simu wale wangefaa kuingia kazini wasije, kwa sababu hata wakija hatutawalipa kwa vile hakuna kazi watafanya. So government should think about it. Bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ũrĩ bũrũri wa gatatũ thĩinĩ wa Afrika kũhũrana na wendia na ũnyui wa shisha. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Aya, thirikari nĩ ĩrareganire na wendia na ũhũthĩri wa shisha thĩinĩ wa Kenya, nĩ ĩrakorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari ingĩ. Thirikari ya Rwanda nĩ yaugire ndĩkwenda maũndũ macio, na thirikari ya Tanzania onayo nĩ yareganire na ũhoro wa ũhũthĩri wa shisha. Nĩtũkwenda kũigua mawoni maku na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa Ndereti ĩno ni na kuhura thimu namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatũ kana mugwanja kana tuhurire kifugo mugwanja ithatũ ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatũ ithathatũ. Thiini wa studio twi full house rucini ruru andu othe aria tugukorwo tutweregeire ni makinyite na mundu wa muico gukinya ni Mheshimiwa Mututho. Good morning sir. Good morning. Uhoro wa Naivasha? Ni mwega biũ. Naikuru muno. Naikuru muno. Ori Naikuru ri. Ndathondeka ndamerogete na shisha na njohi na indo ingi kwatwo ndi kuihinda. Mwaka mũru ũragũtwarithia atĩa? Ni mwega. Ndakenera CS muno wa health Mairo. No ndirona te gucoka wira. Ona akore gucoka ni aruta wake. Okay. Ona ndakivutirwo ni ndakuhana na njohi. Atire na atire shoma. Ungiruta wira mwega Ngai ni arikuriha. Neguo. Riu amba wiki atiriri. Amba ugeithanie kamera ino namba 5 haha. Kamugira tuthiete na mbere. Ithano riega tori ndacirwo mwaka wa 1955 nigenaga muno hari ithano ndamugeithia muno erori yothe ya Kameme TV na njuge ndakena muthegenete muno tondu tuweheria urogi wa shisha coke tuke kubel coke guke njamba ikumiriria thini wa Ministry ya Interior ikumiriria rugame piu yuge njohi njuru ni njuru no horo cio wathira andu tore mekohonoka ruriro tiguthira tuha twina Madam Chania ni ukiwe Madam Chania na twina wakiri haria uri ukirugamiria andu aria marauga shisha ndiagirire gukorwo ikirugamio wendia wa na tukwanjiriria na wakiri kuringana na uria thirikari yugite ri kana kuringana na uria Cleopas Mairu augite na hindi ria maugire matikwenda wendia na uhuthiri wa shisha makiuga ni rathukia muturire na ugima wa mwiri wa mbeũ njithi magacoka makauga ati nyamu ino ni irekirwo ndawa ingi ta cocaine na kiria kingi. Inyue ukiuga bani yo kana kurugamia kuu gutiagiriire ri reasoning yanyu kana itumiria muraheana ni iriku? Ni wega muno. Undu wa mbere shisha eno tutie haturarugama tukuga wega wayo uria yagi na mwiri. Thina umwe munene witu ni uria watho ucio wahetukirio na bũrũri ni ukwenda kugiaga na andu aria marauga watho wahetukio wega nikio watho itagwo watho ni kuhetukio na njĩra iria ciagĩrĩire na uyu watho wahetukirio by notice mweri wa muthenya wa December tariki 28 na wahetukio ndwahetukirio na mitaratara yagĩrĩire ya kuhetukio watho ucio hau ndi hau utie mundu utetikania na ithu hau na ni ngugeria kunyihanyihia ndeto imu tondu uyu ni cira uyu rathi na mbere igoti-ini ona tukiaria tha ici ni cira rari kuira na no guthi na mbere magoti-ini maya maitu undu wa mwereke ngwire ciro watho to ucio gitu kuhetukio hena maundu hena mitafariko iria fati kufuatwo undu wa mbere umenye watho ti uri wa mbere fiu ti uri munene fiu bururi-ini uyu witu na ti uri wa keri munene fiu bururi-ini uyu witu tori uri munene fiu bururi wa keri bururi-ini uyu witu ni maya mathondekagwo ni uko bunge-ini uyu naguo ni Acts of Parliament uyu ungi naguo riu withi wa hau ege twita indirect registration kaida twitaga delegated registration na nicio iria CS witu wa health makoma hetu mathondeke bururi-ini uyu witu
na riu akiuga ni guthondeka watho ta ucio ni afuatiriire gufuatira mitariko iri ho kurora ungirora watho ucio ukite under section 36 of K of section 36 of the Public Health Act. Woka under watho inyo cio ha ungirora mahinya ya watho CS witu ahetu utire haria ona ho angihota kwenyitira hari kibungu-ini kiu na riu tutikwenda guthie na mbere kunya aria biu ati section kibungu kugia 36 tondu uyu ni cira urathi na mbere riu tungikinya no kwihoya muno no kuga uria tondu ndi kindu kiri guku in the public watho in the public na ndio thiete irite-ini ria mbere no karuga kihingo kia mbere hiria igoti ra kiugire negira ndo yake othe maratathi mugoka twaririe ciro cio gathikiririo muthenya in fact ciro cio wagire guthikiririo umuthi uyu Madam Chani atatwire atiriri tondu we ni uranyita mbaru ku mukano uyu wikiritwo wa Shisha uranyita mbaru undu ucio niki undu wa mbere muthikiriria o hamwe na bwana mburu gwenda kugo undu wa mbere ni amachare na psychologist oyuga ni wakili no waguciririra tiguo ni na ni ndechara na psychologist na njika treatment na rehabilitation ya andu aria marogetwo kana makeroga na ndawa na njohire itari njega kana ona njohiria njega mundu ni eroga nacio ani gowero aturutaga thini wa bururi utu na mundu ugitote muhecimi wa mututho na ni ngwenda kuga ati kindu giothe urahuthira umuthi rucio ukagia ngoga ya gukihuthira ukagia ngoga ya gukihuthira ukagia dependency yakio kindu kiu uguo ni addicting Shisha iraendigo thini wa bururi wa Kenya ite thini wa its natural state ya Shisha thini wa research ira irikitie gwikwo na University ya Nairobi thini wa Shisha inyanya o ciothe inyanya ciari irogetwo na opium na dawa ingi cia githemba ko nginya ciana bangi thini wacio secondly jugio horo wa Shisha na bakio marauga ni flavors mata flavors ciikiragwo thini wa baki na thini wa molasses nwanyita na ti bakire yanyuagwo ni acũcũ na itini ira yathogotagwo na mahuti ma marigu ona mwa ala maracutha nduka ni manimo na mahuti ma marigu na bakio yathogotagwo ni cũcũ itu na 98 years na ndiamũkorire yake nyua baki na bakio riu niyo icokete igoka umuthi igekiro flavors ikahitukirio mai-ini na makahota gwiciria ati bakio yahitukira mai-ini ati ni ratuika distilled igacoka iracino na makara carbon monoxide o iria irahituka igoka mahuri-ini maku koguo tukigeria kuga ati thigara na Shisha ni undu umwe gwenda kuga mbere ya andu na mbere ya Kameme ni maheni ndogo ya thigara na ndogo ya Shisha ti undu umwe bake ya thigara na bake ya Shisha ti undu umwe na njoke njuge ni tondu mahinda metonde ni mathiru mundu utari weka treatment na rehabilitation ya mwana wake thini wa bururi wa Kenya ndangimenya ruo rwa addiction ni kuga atia guthomithia mwana thukuru thini wa form 1 to form 4 huthagira ngiri magana mana kana less no guthondekithia mwana rehabilitation umuthi ni ukuhuthira ona makiria ngiri magana meri thini wa mweri koguo gwenda kuga ati cina ciria atwarwo mathukuru nigetha cigathome tigetha tha 10 gikinya mwana ni aratengera athie huka-ini athie akagucie muturiro ucio na andu aria mararwira uhoro wa Shisha na biashara cia Shisha wakiri ti mundu no ngimwira agucie pafu yo angitekera kugucia ti mundu ono ngimwira atware mwana wake akagucia angitekera kumutwara ni tutige guthukiro ciana tondu wa biashara andu ni methe alternative business thini wa bururi uyu no haro igi dawa ni tukumirwa na tukumira tugusapotaga thirikari kirio parute wira karute wira ungi wira wa Shisha ni arutite na nitoko support ona kubero ona mira ti cash crop kodo guothe kuna cash crop ikare okuo Mheshimiwa Mututho nitwaritie muno horo wa Shisha na nitwaritie muno horo wa bangi na ndawa cia kulevya no he maundu mangi na mututaragiriria na ni maundu megie kindu ta thigara kwe handu turari mucemanio kuria gwitu gicagi na mutumia umwe wa nyumba kumia roka arauga mundu ugucitie thigara miaka 50 ndangitwo mundu rume ringi ni mutumia wake niki kiratuma twage gwikirira uritu ugucia wa thigara
na uria wina statistics ya andu aria makuaga kuma na cancer na andu aria makoragwo mathukitio muturire ni thigara ici no ni turekirira muno uritu uhoro wigi uhuthiri wa shisha na shisha otoria in fact no wedo rameta shisha rameka duku ne nyumbu iria yekiragwo mbaki mugacoka andu magekira mitori ruthi ugekira mufereni ukagucia niwe duku kiuria ni atiriri mwecimu mututho niki kiratuma kwage gwikirirwo uritu gwikindu ta thigara ni kuri mawatho maria makoragwo malimitete nginya andu gukorwo makigucia thigara in public no ni tuonaga andu uhoro ucio ni ta wathirire na wanjiririe wega muno uritu wagirire urarega gwikirwo undu umwe niki ngwiciria ni ndikota kwaria hau no njaririe cabinet secretary ndimwire ni akuheo wira kana futo wira no angirumirira watho kuringana na uria wandikitwo thigara tutinginyuira in public thigara wenyewe in entirety ni kindu kiuru tondu thigara na no nyende wakiri tondu haha na wakiri ndimwiguire tha muno anjire kindu maundu matano angijokerie te kwari horo ashira wake anjire ni a fact ni horo wama ati thiini wa tobacco ina chemicals ngiri 5 ekritic ni ngiri 5 ekritic number 2 katakate kairia chemicals ngiri 5 ri 66 namba ya goma 66 nicie no irehe murimu wa cancer tuge ekritic achoke ndimwire atiriri mundu agucitie shisha ri nima by volume by weight by anything by any parameter neta agucitie thigara igana rimwe within a period of time ekritic yo hatire siasa achoke aige atiriri nima tondu thuthuria wiho na ithu nie ndikia manwa na kana tweke thuthuria shisha among jura shekiritwo kura thiini kugemia ni narcotics 19 that's true na heroin ni common denominator heroin whether olaria varatino kana eno wengi heroin ni common shiho kana itiriho etikira atia ciana citu igucie heroin cocaine fagi na indo iria ingi igitagwo shisha ya gatano ni uwe githomo gya kawaida ona cucura ugicagini oya ati ugihingira thiini wa nyumba na ndogo ira ya makara etagwo carbon monoxide yukaga tondu nwachina makara na riu ri shisha ri makara mekagwo iguru wagucia ri carbon monoxide yukaga na thi yagerera mai-ini ri yukaga irio carbon monoxide kana wakai carbonic acid yes neroka direct mahuri-ini maku na chemicals ingi koguo ni uwe ati thiini wa fangio yenyewe which is a flavor ire thiini wa haria ina chemicals ingi ta ngirinya uguo rari horo wa chemicals kuma ngiri 9 guthii na mbere iruragiria kugucia niki giki kingituma ni thahabu iri kweno ingituma ukorwo ugietha thiini wa biacara eno yaku ya shisha uriganirwo ati gutire mundu ono mwe njui wi muoyo unyuite shisha miaka 15 mfurizo ne muoyo ndio yomwe no nyende nyoni yomwe tumu celebrate wakiri ukurigana na uria mwecimu wakiri arauga ri ni ati gutire inyuo mutire na thina na shisha gukorwo ikirugamio kwendio thina wanyu ni ati mutaratara uria wagirire gukorwo ukirumirirwo wa kurugamia wendio wa shisha na kurumirira watho uria wagirire mitaratara yo ndinekirirwo inyuo mutirona hau hena thina atari hinda kwagya korera ri hinda kwagya korera thiini wa bururi ri under Public Health Act twamba guthi gwita baraza asa hindi iria mairo arokirire na ngai aramuhutia ngoro aramwira mututho ni aiga na arauna nima haiya kaida mathia tone yo guku na watho ni witikiritie under Cap 244 ni witikiritie duta wira ri kitaguruta wira wakwa ndungihota gwitikira mundu umwe akue tiga andu milioni mamilioni mara makuite kura kuite andu ngiri 30 ni undu wa shisha ada makuite na mwekene makuite ni undu wa shisha kinyagia riu no ri ungi ni atirira ngeragia uhoro wa andu gukua ni njui njohi taru ni hakuye kuraga andu ngiri 50 ni kuri kinya hindi wa kiri uge na wera mwingi tondu kambuni icio uratwara igoti-ini no turika tucire riu ni hindi ya kuriha we no waigire we no we mwendia munene no mwendia munene wa shisha na riu ri
tondu ngania wangania ni akuire ni rwa Shisha ri na ngania ri niguo gwathire America na Australia gutiri hende kuri ni na mwaka uyu wa 2018 kambuni imwe itathiite igathina kinya ni ciona na cia tobacco tondu andu mathite mohigite tukurumirira watho ithuothe no haria maisha ma mundu me threatened ndungihota gucoka guthie uguo raiga tuthie na procedure wetie public opinion wakini tutikurumirira procedure tondu thaa ici twina thina tondu kuri andu marakua o Mukenya ni akona haki yake tari ungi na Mukenya toyo wika hena Kenya mari industry ine icio na ti umwe tiere ni aingĩ mũno na gukuhoka background kidogo kama maundu maya nigetha nginya na probably shiro wa beri background no continue the main work on the same background ya after notice ya heanu hena andu mahutio ni notice iyo tondu undu wa mbere watho kiuga ni kuumira bururi-ini no nginya wike kindu itagwo consultation kuri andu aria mari industry-ini iyo na tie uguo ndeto ya consultation ti ndeto ya miario ni ndeto iheanitwo nginya ni watho itagwo statutory instruments hena watho ucio gũkũ bũrũri na ũngĩrora wega ũkahinda-inĩ gaku Ndung'u na section ya 5 ya 6 na 11 ya statutory institution ni rahe thirikari kana ciũmbe cia thirikari iria cienda gũthondeka watho ucio cihetũkire na ciaranirie na andu kuria aria me industry-ini iyo na ni andu ariku marenda kwaririo ni andu acio mari industry-ini iyo tondu ndũngĩũkĩrĩra oro rimwe kĩroko kimwe ũcenjie watho oro ũguo utarahetũkĩra njĩra iria ciagĩrĩire ni ũhoro wa kwaria mohoro wa Shisha ĩno ni ũhoro wa effect ciĩho ni nyandĩke ci everywhere UN mandikite a number of articles on the same, WHO mandikite a number of articles in the same. Also woko Kenya for internal ituna a number of institutions ambayo shadikite articles na jike research on the same. No are haito muno ni ugu mitarata ire atumikire hau niho thina umwe munene fiu. Na urogo igoti ireka tutiriho wa kugaidi igoti ririho riute wira wayo na ni wira rihetwo ona ni katiba yenyewe undu witagwo under judicial review kurora uria body ici ingi ireka kana undu kana kaundu kagikani twita judicial control over the other two other arms of the government, that is the executive kuria na executive na yaginya abunge no huwe watho watukio ni via the executive na ni mehetwo no ko ni gutua kuga ni guthondeka watho ucio unoko ni guthondeka hena kindu tro mandate no gi uthondeke kuringana hinyorio hinyorio like mweshimiwa no gi uko githondeka na hinyorio uthondekete uri okuhete na hena kindu tutaga traverse kuuta wira mukira kiugo giaku undu kiroka ha kiroko rucio Ndung'u wina wira waku uri uko uhetu kire undu maoroke haha hari wira ini ucio waku ambe kuuta wira ngiutari wa na ndiye guthie kuruta wira wa DJ wira wa DJ no wira waku ni ukaha kiroko eno uri uhetu no nduge tutikinya handu ati turi twikaga ni buri utai na watho no ni maundu itenda gutikiria thiini muno tondu ithuothe nituramenya ona mweshimia ni amenya uyu ni watho urokire no watho ndinafuatiri mutongoria wa bururi ni aheanire mwerekera mwega muno hindi iria igoti riaugire githurano gicokerwo na akiuga tutietekanirite na decision iyo no tondu igoti nirio riauga na bururi uyu no wa mawatho no nginya turumirire uguo arauga bururi uyu gavanagwo ni watho, otherwise twaga kurumirira watho tugukorwo twi banana republic hatiri nani turikaga maundu oro uguo kiundutho ti hindi Shisha yanjiriria kuraga andu tondu matinanjiriria gukua hindi iria matinanjiriria gukua last year ni undu ukoretwo ugithie na mbere wendia wa Shisha na thirikari ni ikoretwo ikiona tondu thigara ni cihotete gwikwo regulation, thigara ni ciendagio na ni cikoragwo cie legal na no iroraga andu njohi no iroraga andu mweshimiwa no ni ciikitwo regulation dio nacio ani morarutite wira mwega muno wa kuhurana na njohi icio cia ibango ni kiratuma thirikari iri muone gwika regulation na reke tombe twethi mukamwira mucoketie kiuria kiu. Kameme TV, hello. Ngapore mwega rucine rwa mothe. Ndi mwega muno nguro horo waku.
Nĩ mwega mũno gũkũ mwena wa Thika. Ona ithuĩ tũrĩega mũno gũkũ studio. Ũkara huko wega. Igithĩria gani acio. Twaithĩka. Niĩ ndũrĩkĩenda kuga Yes sir. Ndirona thirikari ĩhĩtĩtie. Tondũ ũyũ nĩ mwega. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo atĩ ũndũ nyamũ ĩyo ndĩrekaga wega, no nginya ĩkorwo nĩĩrathũkagia ciana citũ na andũ a Kenya. Nĩkĩ itua rĩu rĩratuirwo. Rĩu harĩa mahĩtia ndĩrona makiuga ũru nĩ atĩrĩrĩ, acio maragĩthiĩ igoti-inĩ. Acio nĩ maregwatia nginya aruti a wĩra. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ tũiguire aruti a wĩra tha atĩ nĩgetha ciana ikue kana andũ marware. Kaba rĩngĩ wĩra ũcio wĩikarĩte angĩkorwo nĩ wa kũũraga kana ciana citũ irware. Niĩ nĩguo ingĩenda kũmera ndĩmere atĩrĩrĩ, mũndũ no one wĩra ũngĩ ũkĩra angĩkorwo arenderia indo cia kũricikithia maica ma andũ-rĩ, ũndũ ũcio ndwagĩrĩire na ihenya. Ũguo Shisha nĩ ĩikare biũ kanyitane na thirikari ũguo ĩratuire. Nĩ ngatho mũno Ngura, geithia mũno andũ a Thika na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Nĩguo thengio. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Bwana Ndung'u. Ndĩ mwega mũno Mũnyĩrĩ, ũhoro wa Naikuru? Mũnyĩrĩ wa Mbarire. Wa Kabati ni mwana wa Nakuru. Rĩrĩa atongoria acio Twaithĩka. Right. Njoke ndige wĩra nĩ mũrute mwega mũno mwezi wa mũtu tũtondaigwe hau-rĩ. Yuge ũhoro ũyũ watuĩkire wa njohi kwĩna njohi cia ibango. Na gũgĩkĩrwo mathaa marĩa njohi ĩbatarĩte kwendio thĩinĩ wa matũũra kana thĩinĩ wa njohi. No thĩinĩ wa matũũra maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũrakora no kũrĩ andũ menjagia njohi rũcinĩ. Ũgakora okorwo nĩ thaa ithatũ cia rũgĩta-inya na nĩ ũndũ nyonete tokire kuo matũũra mothe njohi nĩ ĩthiĩte ĩgĩcoka ũgakora rũcinĩ andũ nĩ manyuire njohi. Na nĩ ũrĩ mũrĩu hĩndĩ ciothe mũto ũcio nĩ harĩa akĩnyuire njohi ĩyo yake. Rĩu gakiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka nĩgetha thirikari ĩhote kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ wega. Mũndũ witũ nĩ tondũ okorwo nĩ mũto ũcio wendia njohi, rĩu nĩ atĩ manyitagwo mathiĩ kũgĩthekera andũ akorwo nĩ mauma. No mũndũ ta ũcio angĩoywo ikinya kũringana na ũrĩa watho wekĩrirwo-rĩ, okorwo nĩ mwendia ũcio wa njohi oneke nĩ anyitwo nĩ ambĩohwo mĩaka 10. Bwana mũtugo tondũ ndĩramenya nĩ wathikĩrĩria, ũngĩigua mũrata ũrendagia njohi nĩohwo mĩaka 10 kana nĩohwo mĩaka mĩingĩ makĩria meyo. Ona we ũrendagia njohi mũrata ndũgacoka kũria rũneti. No tondũ nĩ monaga mũndũ ũcio athire ohwo mĩeri 2 ona rĩngĩ athiĩ agũrwo baĩni ya ciringi 5,000. Igoti rĩrauga atĩ watho ũrĩa wĩho atĩ andũ marĩgũragwo mbia nyingĩ. No ũgakora mũndũ ũcio-rĩ athiĩ o thikũ nini acoka arekererio. Rĩu nĩkĩo ũndũ ũcio ũtarĩ wekirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Reke niĩ njuge thirikari ĩngĩrũmĩrĩra maũndũ macio bũrũri ũyũ no wagĩre. Nĩ tondũ rĩrĩa ũndũ wekĩrwo ta mahinda maya ũraigua ta kwaire mĩtino ya barabara, hĩndĩ ĩyo okorwo nĩ borithi cia traffic ikaiyũra barabara igeka atĩa, ũhoro ũcio ningĩ ũkariganĩra ũkathimũrwo oro Ndithemba. Noguo ningĩ maũndũ ma njohi mareka ũrĩa njohi yoraga andũ. No rĩrĩa ũndũ ũcio wahorahora-rĩ, ũcio ningĩ ũgateanĩrio. Nĩ kũrĩ mũndũ wa gũthingata maũndũ maya nĩgetha maũndũ ma thirikari ya banga matuĩka ma kũhinya. Kĩũria kĩega mũno na nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Mbarire. Geithia mũno andũ a Kabatini na ũmere mathiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Thank you my brother. Asante sana. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Ngarana. Ewa Nyambura, happy new year. Happy new year to you. Ũrĩ okuo? Nĩokuo wega nĩ. Tũthiĩrĩga kwaranĩria kũhana atĩa? Thiĩ nao tũrĩ kuna thayũ. Na ithuĩ twĩ gũkũ na thayũ na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ndendagia thani acio mũno. Twageithĩka mũno. Mageithĩka matirĩ na ũru. Nĩ ngĩoka Ndereti-inĩ Ndung'u. Yes sir. Thiĩ na mbere. Hello? Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua. Garana. Nĩ nguga ũhũthĩri wa Shisha ti mwega. Eka ũguo wa Nyambura, tiga gwĩthikĩrĩria TV-inĩ, horahoria TV yaku nĩgetha tũiguane. Na njuge wakiri maagire gũthiĩ igoti-inĩ gwĩka atĩ nĩkĩ? Atĩ ũroria atĩa wa Nyambura? Njoria wakiri maragire gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia kuuga ũhoro wa mũtu nĩkĩ marathiĩ kũrũgamia ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ nĩ na mũingĩ. Nĩ kĩũria kĩega, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Asante sana. Aya, reke twambe tũthinyie thimũ hau.
Morio kiuria kiega muno kiratumire mwae guthie kwariria horo wa mutu murathie no kamwira tukinyete hau ri nguriti atiriri gukoragwo na regulatory bodies thini wa bururi uyu Shisha ndinanjiriria kwendio last year na Shisha ndinanjiriria kuraga andu ngigiri 30 tio marakuire last year ati nigetha kuga ati ni kurugamia thigara ciuraga andu njohi ciuraga andu no nyamu icio cikoragwo cierigo niki kiratuma thirikari wane iremwo ni gwika regulation ya Shisha no ndu wa keri ri niki kigutuma twagarare watho kuringana na oguo wakiri ara claim kuga ati watho no wagararirwo niki kigutuma twagarare watho tukigeria kurugamia undu uyu na bururi tukoragwo twi bururi wa watho. Madam Chani gwenda kwamba gucokera hau ha watho ndikuona watho wagararitwo tondu rira Cleopas abanire unyui no huthiri wa Shisha thini wa bururi endia na manufacturers ya Shisha iko ni kuri manufacturers thini wa Kenya ni radio njui endia ni mathire igoti-ini na nikyo wakirie haha tiguo na mathi igoti ndirarega ku lift bani iriku bani iyo that means hena justice Cleopas nyatangatha ni mathi igoti-ini ndirarega gwika koguo ni kuonania undu ucio Cleopas arekete ona ri igoti ri ritire na hinya kana ritire na fata wa ku lift the ban tondu ingirareho igoti-ini ringiakiria atia ningia liftire koguo hatire handu wathoragararirwo tondu ni mathire igoti-ini na makiheo justice niki ni igoti undu uria ungi mburu na tondu fata wa media ni guthomithia na niko tukaga haha o rucini na tukierutira nie ni ngwenda gukindirira na nginya bwana Mututho ni agweta ringi ni tutige kugeria gucompare Shisha na thigara ni tuthome o mahitia kana ingredients kana system ya unyui wa kina na kina tutie kuga ati mundu anywa thigara ni nicotine ni bake no rimera mundu wa Ugucia Shisha twatariria handatariria Mututho watariria nginya twari horo wa chemical ingredients ya twari horo wa effects nogo nigo twenda muthikiriria aigue tutinda gucindana haha na wakiri kana na cana na wakiri na cana na Mututho twenda muthikiriria agerie kumenya Shisha no ri ithondeketwo atia ifaririirwo atia thigara nayo ehiana atia secondly uhoro wa jinsi ya kunina maundu maya mothe tutingihota kumanina mothe o hamwe ni kindu gwa kindu kuringana na thina wa kindu kana magnitude ya thina wa kindu tuga atiriri mundu wa kunywa thigara thia karwa mahara kanywa thigara yewoika ni ugaratigo mareka ugaratigo bwana Mututho mundu wa Shisha maraikara thi nginya mari atano kunywa muturiro uyu ni wanyita na reke ngwire thini wa health andu ara makoragwo magituika affected ni murimu thini wa andu acio atano ni andu acio othe atano mirimu nginya infectious ta hepatitis B C angikorwo reke inde mwire uhoro wa ma angikorwo mburu thini wa kindu gitagwo dopamine kana gucenjia mwiguire wa uraha wa mwiri ni ucenjio ni muromo kwa muromo ura gucenjio ni mata kwa mataniki nani iritu watano maranywa na mutori umwe mata kwa mata ndaika ya musomo waje kubaga burori watu wekire kina burori wekire na nithu turakosema undu macio mothe gupu no urandauga tukiaria kurwa na indo imwe turaye tondu twina a long understanding ya thina kuma yeginya zedi urogithoreko ni kindu giki mucimo ni gikirato ba thirikari iri mone gweka regulation ya Shisha ni ndikiaria horo wa thirikari tondu enene andu wari thirikari-ini ndarikuo ona riu ndiri uko tondu ri ndiraia na ndi mutongoria no gikora mwiciri kindu kia mbere kumugiriria guguo no nginya ukorwo ni uwi ni gikiratuma thirikari iri mone gweka regulation regulation reke tuge mbere fiu minister of health negeretie muno Cleopas agitwa kwari horo wa matondu ni ahuretwo muno na andu a thigara na toguo ure murataririo mukerwo wega Shisha ti thigara peke yake Shisha ni mauru arahurwo ni andu a thigara ni undu wake tondu wariri ni areiga ma iria iho korwo ni tu ura tu umuthi ona tobacco ndegia kuririo tondu tobacco aniwe yuka kare thigara no binadamu uriaga nyamu icio gutire ona igunyo gatambi karogi nyoka muruthi hiti ndungari gutire kindu kingi kiriaga tobacco
no binadamu na muno wa Kenya tondu wa Kenya onereregetwo kura India etagwo kubel nio mararia na marawi mararehe guko na ndirari horo wa ma area iho wakiri ni owe watho no mwaka one wira ri nethe wira ri no mwaka thii igotini no nake ngoro-ini heart of hearts ukimuria ri gukuete andu 30,000 ri ona korwo ni kundu kungi thiini wa America kana kuria guothe tungiuga ri kana ona Ruraya kana kuri ni disaster ndonire hindi ingi haha ngari ya mwaki ya gutha ciana faraja cia kwinya Kenya president yari hau athiete kurorwo ho ucio oguo ri gutiri kindu gata kwariria mioyo ya andu innocent 30,000 na mundu innocent ta mundu wandikitwo wira guku araigua ugurania biha haria wadora matoi horo wa nyamu ino mureta Shisha na ndimerere twaria gari ori itagwo Nduku tondu Nduku ni bagi ira bakikiritwo thiini wa kimutori rukira gekiragwo na mnaima na uko githi bagi yo ni Nduku yo ni ya kisasa niyo etagwo Shisha Nduku athura meho akuru ni mekurikana horo wa Nduku gwire atiriri thirikari ndicereirwo na nigeretie kuigana tondu thirikari no ni andu mundu ageria guthi kwaria tondu nirutete wira wa kurwa na njohi muno nie mwenyewe muno uguka ugakora pingamizi ni nyingi muno wakiri toyo riu haha ri angioka muthi afauru ri gutuike Shisha inyuo ri ciana citu ikorara ikiroga umuthi torigo tinira magisherehekea horo ucio kwari thiguku ciana cie mucii riu angioka muthi afauru ri umuthi no makongerere kihia rutangiri mura mari kwa ndu wa Nduku ino igotirire okuo no watho wa public health ni mukuru muno no watho wa tene muno na watho ucio wena hinya muingi tondu taru umuthi ndi guko gwa Kameme na God forbid kugituika kuoneka kindu getagwo cholera on a student yakuni wahinga ndugi broadcast no makehigo ucio ngo watho na gutiuma gubarire nake ule heda arakire kumenya ni yagia na kamwanya kanini otamuhoria mufira ni ona kamwanya kanini ni anarikire horo wa Shisha na ndireciria ona kene ucoka okay ani gumuria mairo tondu kana rafutwo kana ko promote kana takurathi okay nawe kubero meherie thigara wathora kunywa in public weherio section 19 thigara wa andu kugirio kunywa in public wongererwo hinya weherio wongererwo hinya section 19 ya Nakada Act ituike implemented ngetha kuena kikosi maalum ya kurwa na njohi enforcement section 55 ya Mututho laws ituike affected actually wa interior nyebafatie gukora makuruta yero ucio no umuthi ugo turaria kufatie gukorwo borithi na andu amethiini wa Ministry of Interior mathirurukite kurora indo icio ciretwo Shisha kuracigitwo tondu nie ndina waira andu wira ucio igotini na tondu ndaigua ni kurathio igotini ri na ndi Nairobi no ndekire thuti umuthi ri ne ngwicira ne guthio kou na njuga na nduike enjoyed nigetha riri njuge atiriri gutiri itino wa mutiri ningo kumba thutha Mututho tuthi hau ndimere atiriri ndokorani na ndoka ndu agitumi giki mbere biu ndi Mukenya ndiranywa thigara maisha makwa na angikwa ne gukua tondu wa mundu ranywa Nduku ri hari ari ndigwitikira no makaduike protected na no nyende wonie andu aria marerera Kameme TV na nyonagia wega muno wone smoke yoreroka muno ta ngari ya mwaki umenye mundu wothe wirie uri hatari-ini juga nie ndiragia ri ndigukua tondu afia biacara cia andu kana andu aria marathondeka mawatho kama matarathondeka mawatho wa keri njuria atiriri no kuri handu aria makuite ni munyui wa Nduku kana mwendi wa Nduku kana moka rihabu munyero wa mbarire no Ndung'u wa Nyambura kuma Thika oria atiriri na oria kiuria kiega muno tondu kuringana na uria urerethera wakiri urauga atiriri we ndurona mahitia maria meho makurugamia wendia wa Shisha tondu ona we ndugucagia Nduku na nduonaga bata wayo na ni urona ni uthomete ukauga UN ni mandikite article World Health Organization ni mandikite articles na makandika effects ya Shisha kuguo ni undu witikanirite na bani iyo kiuria kiria mundu gwitwo Ngarano wa Nyambura aroria ni atiriri tondu ungithoma gatheti ya Daily Nation karatathi kana namba 2 kaugite mutu ni ukwambatira ri tondu mutu uria wa 90 ni ukweherio ri
muraregire guthie gutetera mutu muthie mugatetere indo cikunina muingi niki orogi no wega no acoka no adirikane kudiganirwo ni tumo hamwe ndeto no ya Shisha eke ngwiro ndumwe Ndung'u ndeto no ya Shisha ti ndeto tungisolve na emotions kana thamira citu ni ndeto mathina mau mako me ku society ni citu kana jamii ni citu kwina watho wa kumasolve na ti ati Shisha ni hindi ya irareja kamira bani no yukite ti ati ni watho urumirire mweri 28 mwaka wa hetukire ni hindi Shisha urumirire Shisha ni tuire na watho wa Tobacco Act no ahutitie ginya Shisha no wa mehutitie atia ti no eta definito no eta urito Shisha ni ndu ekauga tobacco ni uramita ki Ndung'u acha baki ekauga baki na indo iria ingi cio githiko ithondeketwo na baki na Shisha ni imwe icio indo iria ingi ithondeketwo na baki imwe ya indo icio ingi ithondeketwo na baki ni Shisha no ta uria iria riria gathondeka yogurt no ithondeke mara no ithondeke cream maguta maingi indo ciothe no products ciake cia iria na ukindu ta mundu ragucia thigara na mundu ungi ragucia Shisha watho uyu urokire urauga uyu atige kugucia na uyu atige kugucia na kindu kiragucio niki ona ndamaka muno ha kuigwa ati hena indo ingi cikiragwo ki muno nyingi psychology like hena indo ingi moga cikiragwo ki hare Shisha-ini na watho urari oho wa Tobacco ukauga mundu wothe bururi-ini no athi a report maundu ta macio kuri thirikari reke ngurania ndamaka muno kuigwa hena andu mako mena ndeto yo na matithia guteithia thirikari ugiteithia thirikari atu na ndeto no gakira nayo undu wa keri oro hau watho ni uhete ginya family citu wandikitwo very clearly from Tobacco Act muciari ithe wa mundu na tiga ithe wa muciari ka mundu ungi ugikoeta hinya ucio wa muciari ni afatie kurora ciana ciake or any other person who is under 18 gutumira indo ici kuonania watho urariho no kuga no kagithia maundu maya mothe uria mafatie gwiko kuonania Shisha watho urariho mukinyaniri wa Shisha no tugacoka tugokona oro rimwe hua ori andu acio mako ena raini nene muno ena raini muno iri hau Shisha-ini na consumer manufacturer hena distributors hena andu aingĩ wa kari mathondeka macini icio ithio aringi muno mari raini-ini iyo magathi na mbere makerwo ati oro rimwe rucio nyamu yanyu ciathira wira diatete ati muno nira mweshimiwa wole diatete muno ndeke mwende andu akite tari gwithania nawe notice ya mbere yokire 2014 ni ndarutire notice nyimbo niwe de chairman wana kana 2014 gihana warning yuga Shisha ni arekia kuoneka ena narcotics kana dawa cia kurevya 19 na ngitwara gatheti-ini na ikiandikwo na government chemist macio makionania na igituika banned hindi iyo no procedure ya banning ni that you affected kwa gwori kuma mweru 2014 November kegio muthiri ndigikwira uria mailo aturayekaga to nidia na power cia guthie haria na njuke nyandike notice te urari uhoro wayo no ni kuri November October kedo 11th 2014 ti ni miaka 3 riu 2014 ndari kire kuandika notice na ngikavwo ni magatheti mothe makiandika makiuga ni kuoneka Shisha irira nyuo thiini wa Kenya ciena indo 19 in significant quantities na riboti ni available in public domain na twarorire Shisha tugithie tukirogota ciothe fresh ni iranyuo twithiruka tauni ciothe Shisha side ya ngiri 3 kumenya niki kiwa andu maranyua nduku ino koguo ri oya twikite ri no uria andu a Kenya mendete ukomerera uguo ukirugora kwa niguo na oh yes my brother my senior brother hey, no these things should be sorted out no don't worry iyo niwe yakoretwo nayo riu uratetera mehia tondu riri kuma haria October 2014 ri ni mongiokire mwakiri na andu acio client yaku maige mututho you are wrong Shisha itu ndire na nyamu ino etagwo cocaine na heroin na amphetamines na fangi Shisha icio koguo ri tikindu overnight na mundu wajua kari nake no makathoma magatheti na kona Kameme TV akiroragira TV akamenya kindu giki ri ni heshoma agikorwo guthondeka migui ni gathoka he andu aliftware marweri mututhu eku ni enda thayo gutire mbare kurwo mwaka uyu
koguo no mwako gakorwo wit ready, you cannot fight for them. KEBS, Kenya Bureau of Standards, niyo ikoragwo ikirite tiki wendia wa njohi na wendia wa thigara na indo iria tukoragwo tukihuthira thiini wa bururi uyu, na ni itikirite wendia wa thigara na wendia wa njohi, na ndigutiga gucokera haha ati indo icio ni ciuraga andu tondu ti ni undu tuwi na ni mekirite tiki makauga thie imwendie. Koguo na ngwiciria haha ni no ndiracoka ngoria atiriri niki gigutuma na KEBS mage gukorwo kana kurarituhira ha uhoro wigie kuga KEBS ogoro ni Shisha eno agakorwo kurerwo kwina substances itari njaga tondu ni twaregire kuhinga uhoro wa wendia wa thigara tondu kuri andu megutema wira, ni tondu kuri rathondekerwo andu aria mendagia thigara andu cio othe ni megukorwo magitema wira, ogoro ni njohi kuri andu aria marathondeka njohi na ni ikoragwo yandikitwo hari excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Thigara ikandikwo igacoro na wira mwega muno mweshimiwa na tugekira nginya mbica ya mundu hari utari magego kana mahuri uria makoragwo mahana thigara-ini nigetha umenye kiria urathie gwika, ogoro ni urogi urekira thiini wa system yaku ri we mundu mugima ukamenya ni urogi urekira. Niki kirarema thirikari itongoretio ni KEBS gukorwo ikirora indo icio ciekiritwo thiini wa Shisha citagirire gukorwo ciekiritwo ri, niki kirarema KEBS gukorwo makirora nyamu icio ria cirekirwo nigetha ikorwo itikiritio kuhuthirwo ni muingi. Ngwenda kuga atiriri bwana Ndung'u, ni hakoretwo na perception thiini wa bururi kuri ahuthiri ona athondeki ona endia ona thiini wa ministry that Shisha ti harmful, na ni hakoretwo still na gap tondu tiatetera ministry ya health, na hakoretwo still na gap ya kufuatirira uhoro wa Shisha. Niye higo yakwa ya mbere gituika affected ni Shisha ndari kamukawa-ini thiete kamukawa karafu gakuria pilau gicoka hagioka twiritu twiri na kimutungi kiu na magikara thi amakinya gupuritha ndogo eyo itangiahire comfort ona itakuigure kinuga tondu igure kinuga itangiahire comfort ya guthi na mbere wika atia na kuria na koguo ni nderire Wendia a choose between the two clients na ningeciria nie hakwa ni ngukira jikiatia njukethie no ni da reportire at my capacity ni ngota ku report maundu tamacio na uti ku report maundu tamacio ngenda kumenya mukawa fulani uhetwo license iriku kana uhetwo license ya irio kana ni yake giki yo kungu haha kwendia nduku ino na makejero na matiwi. Secondly, ona license ya roro permit ira iho ni ya irio no wona hatire na license thiini wa county odare kana thini wa town odare ya kuga nyamu ino yenderio kana yenderio ku tari rucire rimwe no ukira thini wa my estate maya manene wone muthuri mugima fiu ona ro kone director hado bwana mututho aumete na kimutungi kiu arorete ya guthi kuri firu ta gas nigetha acoke nakyo gwake nyumba ringi aikare thi aje kunywa koguo ni gukurero ati thigara no nywire hando designated ri na ndukuna no thio ukanywira nyumba mututho ri mundu ekunywira nyumba ina cina cia kaithano to ni twetikira ni wanyita uhoro wa regulation ni urarumirira regulation ri na ni twagweta ringi haha na tucokerithio ringi ati korera egiuma muthi gutira ukaituika kumire korera ni wanyita uhoro wa Shisha urarita korera eyo na ni no go insist Shisha na thigara ti undu umwe ona effect ni washina ti undu umwe urathio kwa shina cia secondary sikatathi mitonjo-ini ya Shisha ucio ni uhoro wa ma mwase mukinyu miaka 18 tondu ndi ario Shisha ti drug kana Shisha ti dawa urathi wakora mwana wa miaka 18 eyo ni okire rehab to ni addicted na Shisha eyo na ntugire ti dawa no wanyita na ni gatiro thukuru kana university ndathi akirathi atura Shisha-ini gitumi niki atura Shisha gikatia aiko ti addiction no wanyita that is what we are trying to fight fight kunyihanyihia wigi wa andu gutuika affected tondu Shisha affects andu aige atikahinda kamwe gukira kiruta thigara no wanyita na ngia atiku ati thigara no tukurwa nayo na ithi tondu ni twi ona ira irathondekwo ko ni thika BAT rumo marawi tithi turahanda na tuti kwao magiti iganda ta icio niki marimo no tukurumirira no ura affect many Kenyans tondu ona ukihingo ni ura affect andu maigana atia no wanyita wakiri utajitetea ukiwa pande gani acha ndio na
na gwitetera dukaambe kwamba mundu na ihenya uguo hena kaundu ndaigua psychologist tu au muthia atwira ati ni ukona mwana wa ni ukira miaka 18 akigucia nyamu iyo ngigwire watho wiho wega muno wa maundu macio magikika mutudhania ukwira on Tobacco Act any person aikia kunyitikana under 18 mumwehei na ucio munyui that is mwana ucio oyo bati komethiini na Tobacco Act ni very strict ena ginya the cap mwisho wa ule fati faini ile fati kuheanu ni hanitwa ginya kihugo akuya 500,000 ngiri magana matano mundu othe ungenyitikana mahitia mothe under the Tobacco Act na Tobacco Act yenyo ni rehete ginya andu ina committee ciho thiini cia kuhurana na maundu maya mothe urona tukiaria muthenya wa umuthi ina momothe no ngithie na mbere tu Tobacco Act no ina health officers aria me establish to no ino Tobacco Act ino twari ino iratuma maundu maya twariri muthenya wa umuthi aria mabati ukoma githiuka makirora all those tobacco products icio na tobacco florini uyu witu mabati ukoma githiuka na riu mundu ucio ena hinya wa gukunyita na ite yake akaheo hinya ungi wake kahinda kau ari gukunyita ukwambia ku resist ena hinya wa gukunyita gutumira hinya no akiona gutumira hinya ucio no nginya akohe na muthiga ena muthigari no the whole officer agithiuka ri wika ena mahinya ma gukunyita ukinya na thigara ici kiendi ici thigara no na kiendi reto Shisha ena hinya wa kumu inspect na hinya ndoma hari we mwenyewe ni watho muhete tugathi hau tugathi ginya mwena uyu wa Public Health Act atuma muno na tatoenda kuhigisha kidogo ha and Public Health Act yenyewe au section 36 hiyo egiretie ehete CSO hinya wake kuhiria epidemic and also any infectious diseases irigiarize kindu kingi no kioria tu tungioria andu menda akuria ciuria uyu ni buri andu thiko ici moragia ciuria in the event ni mirimu iriku ino mingi ino iragiria kugiririo ni Shisha ino ni mirimu iriku ino itangihoteka kwirika ni CS aya reke iturikie no tukirikie reke njurie kiuria kia mwisho biu nigetha turikiririe tondu tuonaga maundu manjagiririo thiini wa bururi uyu mweshimiwa macoka makinya handu fulani tukianjiriria watho wa micuki watho waku wa kiria wa njohi tugwika atia nigetha twina ndagika imwe tu ona ni sekunde 30 turikiririe nguria President Uhuru Muigai wa Kenyatta andu arahe wira mundu ugukorwo ni arazuba kuria kumirira watho ndake kumuhe wira tondu mawatho maria twina mo ni maiganite ono ni ehota na maundu make to ni ngati maundu maria Public Health Act ehanite maundu maingi muno na hindira mundu mucii wake ararehe dogo mitungio ni affect ciana na ciana ingĩ na itare jiare koguo ri Public Health Officers ndio makomete wira-ini KEBS no license kinyono rogio gienda to fatano urumire standard yorogi gatho nyingi muno mwicigua uka nenda nabo makaundu hau nigatho muno madam Chari ndio waguka wakili asante sana good luck na ndo mamnya Shisha ni dawa